Ona thengia wa mũrimũ wa polio gũkorwo ũrĩ mũrimũ wĩna ũgwati mũnene wa kũrehe wathe, nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ gĩa ciana bũrũri-inĩ gĩtahetwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Na mũno mũno aingĩ ao nĩ arĩa magire kũnyitwo nĩ ũndũ wa kana gũkinyĩrwo nĩ ũndũ wa strike iria twarĩ nacio mwaka wa 2017. Kaunti ya Uasin Gishu nĩyo ĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa ciana iria itahetwo njanjo ya polio. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na kaunti iria irĩ igũrũ mũno na namba ya ciana iria itathecetwo njanjo ya polio nĩ Laikipia ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 42, Nyandarua ĩkarũgamĩra 36%, Kirinyaga 33%, Murang'a 31%, na kuo Nyĩrĩ nĩ 29%. Thirikari cia kaunti igĩtuĩka nĩ irahotomia mbara ya kũrũa na polio kuona atĩ itirarekereria kĩgĩna kĩiganu gĩa kũheana njanjo kũrĩ ciana. Bũrũri mũgima twahotaga gũkinyĩra ciana tuge 8 harĩ 10, no rĩu kuma rĩrĩa twanjirie devolution nĩ nyihĩte nginya kaunti ingĩ ũgakora tũrakinyĩra o ciana ta 5 harĩ 10. Njanjo ĩrĩa ĩraheanagwo nĩ ĩratuthũrĩte mawoni matiganĩte kumana na ndariri iria ciana irerĩkana kuonania thutha wa kũheo njanjo ĩyo. No kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ndawa ici itirĩ na ũgwati oro wothe. Itanya rĩao arĩ kũrigĩrĩria ciana kũnyitwo nĩ polio kuona nĩ virus ĩhithaga mũno mũndũ agĩkamenyekana arĩ nayo. 30% nĩo mananagia ndariri icio, acio angĩ makoragwo rĩu magĩthiũrũrũkia mũrimũ ũcio kana virus icio matekuonania ndariri cia polio, tondũ polio ĩspreadaga kana ĩgwatanagio na njĩra na ihenya mũno. Kambĩini cia kũhũrana na polio ikoretwo igĩtabanio to bũrũri-inĩ wa Kenya no nĩ nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. Itanya rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ polio nĩ yahuka kaimana thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.